Bwana asifiwe sana. Hallelujah. My friends, hallelujah, hallelujah. Muriegara takwa. Niĩ ndĩ mwega mũno na Jesu nĩ mwathani. Na Ngai nĩ mũhonokia. Tiguo. Nĩ Jesu nĩ mũhonokia. Jesu nĩ mũhonokia. Andũ nĩ atuhonokirie, tiguo. Yes. Nĩ rĩngĩ andũ nĩ matukanagĩrwo. Ũkora mũndũ akwĩra kĩũndũ ũgathiĩ ũgeciria ũkarigwo ai mũndũ ũcio anjĩra atĩa. Okay, nĩ akiuga ciugo cia kũgocithia Ngai no. Nĩ ahĩngĩcithagia. He handũ ahĩngĩrĩki. Nĩora. Tarĩu ndũngiuga Ngai nĩ atũkuĩrĩire. One. No nginya uge harĩa hagĩrĩire. Jesu nĩ atũkuĩrĩire. Uge Jesu nĩ atũkuĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa thakame ĩyo yake tũkĩgĩa na kũhonoka. Nĩguo. Na tũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ kwĩna muoyo wa tene na tene. Amen. Tondũ wa kũriũka gwake. Amen. Yes. Na rĩu geithania. Nĩ warĩkia wenge. Ndarĩkia niĩ. Ũmũthĩ ko ũtarendia mũgũnda. Ndona twambe tũmahe kiugo. Tũmenderie harĩa mũico-inĩ. Harĩa mũico-inĩ. Simon Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Na Ngai agũtũrie kũrĩ we. Amen, amen. Tondũ arĩa Ngai atongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo. Nĩguo. Athikĩrĩria aitũ nĩ twamageithia. Nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo, nĩguo. Rĩrĩa twĩrĩga twaigire ũhoro wa thayũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndathi ndakira ũguo ndĩreciria hĩndĩ ndĩraturirwo nĩ igego. Ndĩraririkana kĩhunjio kĩu gĩaku. Ũrona ũrĩa waga thayũ nĩ igego rĩu. Ndĩrona mama kaba ũkorwo tu wĩna thayũ. Kaba ũkorwo wĩna thayũ na wage maũndũ marĩa mangĩ. Tondũ thayũ nĩ ũtonga mũnene mũno. Nĩguo. Na Simon ti wĩra wa tũrutaga. Amen. Andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ. Mũno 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 andũ aingĩ. Nĩguo. Na makĩnjĩra ũrĩa makoretwo matarĩ na thayũ. Na ũrĩa maũndũ mao makoretwo matarĩ maikaru wega. Na angĩ magacoka makanjĩra ũrĩa makoretwo na ũtonga mũingĩ. No magakorwo matarĩ na thayũ nginya mena ũtonga ũcio. Na thuru gũthikĩrĩria message ĩyo rĩ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩrũgamĩte. Na kũrĩ na andũ maracaranirie na maracokanwo. Athuri na atumia ta mĩciĩ ĩtatũ iratiganĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ ũndũ wa indo cia thĩ. Na magatwara makĩci igoti-inĩ. No rĩrĩa marathikĩrĩria that message, maraiga thayũ nĩguo twagĩte. Na thayũ nĩguo tũmĩte tũteng'eranie ũguo. Na thayũ nĩguo ũratũma tũtwarane magoti-inĩ. Nĩ tũthiĩ tũ withdraw that case. Twĩgĩre na thayũ na tũrere ciana citũ twĩ hamwe. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Tondũ ona korwo no kwage maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kũngĩgĩa na mũndũ ũmwe kana erĩ mahonio nĩ kiugo kĩrĩa tũraria haha. Ithuĩ rĩtwa rĩa Ngai no tũkiuga rĩgocwo na rĩtĩke mũno. Koguo ũhoro wa thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na mũndũ angĩũrwo nĩ thayũ nginya ndũhotaga gwĩciria wega. Ũbangaga plan kĩbangũkaga. Ũkabanga plan kĩbangũkaga. Na mũndũ ũtarĩ thayũ rĩ nginya gĩkeno ndarĩ. Koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ ta mũndũ muohe nĩ ma spirit matangĩmũrekia. No hĩndĩ ya we mathĩra thayũ. Na thayũ wonekanaga through gũthoma kiugo kĩa Ngai, through kuoya na through kũiganwo na kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo. Na ũgakorwo we ndũrĩ na thũ. Mũndũ wĩ thayũ na ndakoragwo na thũ. Koguo tũngiuga Ngai amahe thayũ ũrĩa ũtathiraga. Na Jesu nĩ atigirie arutwo ake. Ndamũtigĩra thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ. Thayũ ũrĩa umanĩte na wega wa Ngai. Koguo andũ aya marathiĩ na mbere na kwamũkĩra thayũ. Nawe ũthiĩ na mbere na gũtherema. Hamwe naniĩ Ngai athiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ rĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa ũhoti wa Ngai. Ũhoti wa Ngai. Wow. Na Jehova gũtirĩ ũndũ ona ũmwe aremagwo. No Ngai nĩgetha ahote rĩ abataranagia we ũmwĩhokere. Ũmwĩhokere maũndũ macio makũremete. Ũmũtue we nĩwe ngo yaku na nĩwe ũhoti waku nĩgetha ahote gũkũhotithia. Tondũ andũ aingĩ arĩa wonaga mena maũndũ mamaremeire na makaya kũragwo nĩ maũndũ macio kana maũndũ macio makaya kũmatwara thĩna-inĩ mũnene nĩ tondũ wa gwĩkuĩra mĩrigo. Na ũngĩkuĩra mĩrigo ũhoti wa Ngai nĩ kwehera weheraga. No ũngĩaũra mĩrigo ĩyo ũmĩnengere Jehova maũndũ nĩ kũhũtha mahũthaga. Jesu oigire atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikithĩtio mĩrigo mĩritũ na inyuĩ mũremereirwo nĩ ngũmũhurũkia. Oya icokio rĩakwa tondũ nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Rĩu Mwathani rĩ araiga ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ mũnjĩhoke na mũnjĩhokere mĩrigo ĩyo na nĩ
mugongo mwaura andu aingi thina uria menaguo na kihinyiririko kiria gitumite andu ingi makorwo matari na thayu uria twaririe uhoro waguo ni tondu wa kwaga gutua Jehova mwihoko wao hindi ciothe ungienda we mwene gutuika tari we wituragia na tari we wikuagira mirigo na tari we wibangagira maundu na ugakinya level ukona tari we wikinyetie ni ukinyaga handu ugakwama ni tondu ungioya ugoci wa Ngai urigia naguo Ngai ni kwehereheraga no ungioya ugoci wa Ngai umunengere Ngai ni gukuongerera akuongagirira riri mweru na agathi na mbere na gukuongerera uhoti mweru na tungirora tuone ri hindi ria ciana cia Israeli ciakinyire iria-ini ri kiugo kia Ngai kiugaga mwena na mwena ni irema ciariho na mbere kwari na iria thutha wao kwari na thu thu icio ri andu aya a Israeli mangieciririe uria mekubanga marwe nao no andu aya Israeli ri ni undu Musa ariho ri Musa ahokeire Ngai thu icio ciao na Jehova akimera atiriri tigai gwitigira jetererai muone uria ngwika ni amutho ici murona umuthiri gutiri hindi ngimugaciona ringi andu acio makiga mwihoko wao hari Ngai makiuga oria kuri tukwihoka ciugo icio cia Musa na ni tuwe Ngai wa Musa ni agutuhonokia na ni ma Ngai ni atumire kugie njira iria-ini na ciana cia Israeli ikihituka na uga wa Ngai ati thu ici mutigaciona ringi ri ugikinyanira tondu thu icio cianineirwo iria-ini o riu o ku ciana cia Israeli ciahitukiire o ku no kuo Jehova angaure na iria thu ici ciao nigetha Ngai amoni atia mundu wothe unjihokete ndari hindi angiconoka mundu wothe unjihokete ndari hindi angihotwo ni thu ciake na nikio turera athikiriria aitu muthenya wa umuthi turaria uhoro wa Ngai uhotaga na twaria uhoti wa Ngai na twerana uhoti wa Ngai wonekanaga hari mundu hindi ria wihokera Ngai maundu maku ti hindi ria we utarakoma toro asa ndui kuri andu maiga ni ndihokete Ngai itaru ndiragiaka kanitha no undu ucio gakorwo ndurahe thayu nuranjagithia toro ndirageria kwaria na andu imagine undu ucio no utuike wa tuhu ni tondu nie njoete undu ucio ngawikuira no korwo no thie iru-ini njire Ngai ni tondu ni nyumba yaku turaka mwathani we yakire na ure andu mangigwakira Jehova Ngai no athondeke njira ona kuria nie itangihota gukinya na Jehova Ngai no anjariririe ni tondu niona ni ndeheria mwihoko wakwa ndamutua mwihoko wakwa ari we Jehova maundu-ini maku Saimo maria ungienda magie na breakthrough ingigegia nginya kirinde gia thi ni maria ungihokera Jehova na wage stress uhorere ngoro uge we Ngai wa kigongona ngwihokete ni njui ndingiconoka nake Ngai uria turaga muoyo ni tondu ndari aconorithia aria mamwihokete no wone magegania make kiugo kia Ngai no we Ngai nderiaga na Ngai ndehingicaga na Ngai ndahenanagia kiugo kia Ngai kiugaga atiriri aria othe manjihokete ri ngumatueta kirima gia Sayuni na gutiri hindi makenyenya acio maigete mwihoko hari nie gutiri hindi magaconoka makombuka ta nderi na matikanoga uguo niguo kiugo kia Ngai kiraiga riu hindi ria waiga mwihoko waku hari Jehova ri maundu ni kwagirira magagirira niki gitumaga mundu age kuiga mwihoko hari Ngai ena maundu matumaga mundu akorwe mutukanire ni tondu wa mundu kwaga witikio mukinyaniru na mundu gukorwo ni arenda gwitua we ni wewe no korwo weciria uhoro waku we mwene wone ona gutura kuria nduraga taru hari handu tukwaragia nawe wajira thiini wa channel ino hari ikinyite ri wiona nduonaga kwirutaniria gwaku wonaga guoko kwa Ngai na ni wetereire Ngai eke maundu manene tondu ni ureciririria ona uria ungigia na studio kuu ni kuona ati we ndurehura githuri na we gutire handu urona uhoti waku urona guoko kwa Ngai na hindi ciothe ungitambura uhoti wa Ngai Ngai ni gutwarana atwaranaga nawe athiaga agikurutaga lefu ino agagutwara lefu ringi kiria kingituma wone waima lefu ino thie lefu ingi rucio rungi wikore stairs ingi rucio rungi wikore lefu ingi ni tondu wa gutua Ngai niwe kihoti iguru ria maundu maku mothe Israeli Ngai arameririe atiriri
inyuĩ rũciaro rũrũ rĩ mũtigakinya Kanani niguo rũciaro rwanyu nĩruo rũgakinya Kanani tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a kĩriganĩro na mũrĩ rũciaro rũtũrĩku nĩ tondũ nĩ mweheretie mwĩhoko harĩ niĩ mũkehoka Ngai ng'eni hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũngĩenda gũconoka nĩ rĩrĩa ũngĩeheria mwĩhoko waku harĩ Ngai ũngĩeheria mwĩhoko waku harĩ Ngai gĩconoko nĩkĩo gĩgũtongoragia na gĩconoko nĩkĩo gĩgũkoragwo gĩgũtongoreirie maitho na hĩndĩ ya wonaga andũ aingĩ magĩkurumana ũkona mũndũ ararĩ igũrũ nĩ athiĩ thĩ ũkona mũndũ nĩ ararĩ igweta nĩ akorwo nĩ gĩskando nĩ tondũ wa kweheria mwĩhoko wake harĩ Ngai tondũ mũndũ wĩhokete Ngai Simon ona ũngĩrathimwo ona ũgĩe na manyũmba marĩa manene ona ũgĩe nĩwe wĩna ngumo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mabũrũri marĩa mangĩ no tue Ngai mwĩhoko waku we ũgũtũra o ũgacĩrĩte na ũgũtũra ũrĩ o mũtheremu naguo riri ũcio Ngai akũhete ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkweherera tondũ nĩkĩ Ngai nĩ arona riri ũcio we woete ũmũgocithagie Ngai nĩ endete mũno rĩrĩa aringa kĩama na rĩrĩa akũruta handũ Ngai nĩ endete ndũkariganĩrwo na Ngai nĩ endete ũmbũre ũndũ ũcio nĩgetha ũmũgocithie na ũmũteithie na kũu nĩkuo gũtua ti hinya wakwa nĩ ũhoti wa Ngai ũnginyĩtie haha andũ arĩa maimagarĩte magathiĩ mabũrũri ma ũgeni na Ngai akareke mathi magacĩre mũno thĩinĩ wa mabũrũri macio korwo manengere Ngai riri ũcio na matue Ngai nĩwe wamarutire kũrĩa wamarutire nake makinya hau makinyĩte mangĩthiĩ na mbere na gũtherema mũndũ wothe mwĩhoki Ngai na mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake harĩ Jehova ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe angĩconoka kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ayubu kiugaga atĩrĩrĩ Ayubu 40 Ayubu 40 na reke tũrore 42 verse 1 maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ nĩ kuonania nĩ maranagĩria na Ngai Ayubu nĩ maranagĩria na Ngai no Ayubu nĩ akinya handũ era Jehova tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ nĩ ndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota Ayubu akiuga ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota na Ayubu aigaga ũguo nĩkĩ nĩ tondũ we ngoro yake nĩ kwĩhoka ehokeire Ngai mũtũrĩre wake na agĩtua Jehova niwe riũrĩro rĩakwa na ihanyũkĩro rĩakwa na niwe ũteithio wakwa ona ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩragerera ruo-inĩ Ayubu akĩaga kuona magerio Ayubu akiona Ngai ona mũtumia wake amwĩra Ayubu nĩ tũrume Ngai ũkue Ayubu arũgamire na Ngai akiuga nĩ nduĩte Jehova mwĩhoko wakwa na ngamũtua hinya wakwa ndingĩtumũra kanua gakwa nume Ngai-inĩ marĩa ndĩragerera nĩ tondũ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no kũrĩkinya rĩtwa rĩa Ngai rĩtĩke nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa Ayubu nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai thĩna-inĩ Ngai okire akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩhotwo nĩ mbara kĩrĩa gĩtũmaga wone mũrogi agũthiĩra kwa mũndũ mũgo na agakũroga no koheka na ũgatũra wĩ muohe ũgatũra kĩrumi-inĩ kĩa mũndũ mũgo nĩ tondũ wa kweheria mwĩhoko waku harĩ Jehova na andũ aingĩ nĩ magĩaga na confusion marora maũndũ marĩa mamakorete na marora maũndũ ta marĩa rĩu me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũkaigua mũndũ nĩ acenjia mwĩhoko wake tondũ nĩ ũiguaga andũ aingĩ makiuga atĩ rĩu nĩ harĩa hakinya rĩ niĩ ona kaba njikare ũguo ndikwenda gũtungatĩra Ngai ũcio tondũ mũtungatĩire na ndirona umithio ngoretwo nyitanĩte na hunjia na hunjia no kũnireti down ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũninwo no ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũthira na niwe mwene ũreyethera mũthiro nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũbatiĩ kũnogio nĩ Ngai kana nĩ kumĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Simon kana nĩ ũgerere maũndũ marĩkũ ũbatiĩ kũrũgama kwa Ngai uge we Jehova githĩ tiwe wanyũmbire ona ingĩkua mwĩrĩ wakwa nĩwe ũkaũtuĩra cira na tondũ we nowe mwambĩrĩria na nowe mũico wakwa rĩ ngũiga mwĩhoko wakwa harĩ we na kũrĩ we Jehova ndikaima na kanua gakwa gatigatiga kuga we nĩwe mwĩhoko wakwa na gatigatiga gũkũgoca hĩndĩ ĩrĩa ũgatua matua ma kũgoca Ngai nginya wĩ thĩna-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkona ũhoti wa Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya Ngai nĩ arĩ hinya wa kũhonokania Ayubu nĩgetha arĩhwo kĩndũ na kĩngĩ
riri ti undu ati tondu ni ageririo muno ru Ngai akimuiguira tha niguo asa arihirwo kindu na kingi tondu ndaconorithirie Ngai niguo na ndetikirire kweheria mwihoko wake hari Ngai ithui kiria gitumaga ona Saitani atugerie tukagereka na tugategerwo mitego igatunyitia ni tondu wa gwitua ni ithui tukinyete hau tukinyete na tukehura githuri tukona tari uge witu kana uhoti witu tukaga kurehe ugoci wa ritwa ria Ngai na ni ngwaritie andu angi Ngai atiriri no mundu wihokete Ngai ona ngenjerwo irima ria kumuthika ndangithikeka ona ngikirio irima ria miruthi ta Danieli na Danieli ni example njega no turaria Danieli ni undu wa kwihoka Ngai ona nyitwo aikio irima-ini ria miruthi na kiugo kia Ngai kiuga miruthi ino yari mihutu ndiahetwo irio nigetha uria gwikio hau emutamburange no ni hutite ni undu wa Danieli kurugama na Ngai na kumwihoka na kwaga guconorithia wihokeku wa Ngai araranirie na miruthi iyo miruthi iyo ndeigana kumuria araranirie na ona ndeigana kumuhana na rwara o nginya rucine muthamaki agioka akiuria Danieli Ngai waku hihi ni akuhonoketie Danieli akiuga atiriri Ngai wakwa ni ahonoketie tondu ni agite wihia hari ni haleluya kiria kingituma Ngai akuhonokie ni kuma nake nginya thina-ini ni kumutua mwihoko waku nginya hindi iria hatari na njira uketua Ngai we nowe urithondeka njira na no nyende kwira andu aya atiriri ni wega muno guthoma kiugo kia Ngai na ni wega muno gukirikiria na ni wega muno gukifuatiriria tondu kiugo giki kia Ngai nikio kina kiria giothe turabatara na kiugo giki kia Ngai nikio gigutuma tutorie Saitani thiini wa ritwa ria Jesu nie ni ndirikanaga kwi hindi ndari na thina muingi muno ihinda-ini riri ndaima njera na Ngai ni ageragiria mundu wake ruo-ini nigetha acoke amuonie uhotani wake uria ukoragwo hana ni ndaima njera ndathire gicagi ndokire guku kwari na covid na ni nginyitwo ndiatigite covid ngiuma ngikora covid na ngithie gicagi gwitu Murang'a kundu gwitagwo Withaga Kahuti ria ndathire gicagi ri ni ndatindaga ngihoya na riu ona andu ana kuu ni manjuragia riu ri kaindo iria ciaku ciakirira yo utagihukire nacio itondu mendaga riu thie na indo riu nyinuke na karori riu nyambiriria muturira kumambiria kuhe mabuti niguo no ri undu umwe nderire mutumia umwe ngimwira we ni ndiguka gukigira gicagi na ni undu geciria ni mukuhuthira uria ureciria asa ni ndinoka na indo iria ndari nacio ciakwa ni tondu ndiukite gutura haha niguo haha ni kwa ihinda inini njokerera muturira wakwa wa gutungatira Ngai Nairobi niguo ona guku no tungatire Ngai ngimura unjaria meguku ni aiganu mwito wakwa ni Nairobi riu ngiorora ngiona mutumia uyu ri ni guthimira arathimira kona ni nginyite muico no ndigicagi tu Mwathani anjirie atiriri ngurehete guku nigetha twambaniririe niguo na Jehova akinjariria akinjira atiriri ni ngwenda uthie kanitha-ini wahonokeire gicagi uthi wirutire igongona ria gucoka kigongona-ini na ti igongona ria gucoka kigongona-ini ati thiini wa God Miracle kuria ndahunjagia hari no ndu uria Ngai aminaga uria mundu atangitaukwo thiini wa mwiri no ingirie thiini wa roho no nie ni ndamenyire atiriri riu ni hindi Jehova arenda kwambaniriria nani ringi na ni hindi arenda kunjokia kigongona-ini kiria erire Petro iguru riaku ni gwaka kigongona kiria mithingi ya ngoma itakahota kwenyenya na reke ngwire Simon Ngai ndatengeraga na Ngai okaga o uguo tatirite na hindi urona tatirite niguo Ngai akoragwo mukinyi nie Ngai akinjariria na ngimura Mwathani tondie na igongona ri ndeithia Mwathani kumenya undu uria ingika thiini wa nyumba iyo ngithii itari na kindu thiini wa ndungata iria ku ndahonokeire akinjira atiriri mutungatiri nie Ngai ni aranjira atiriri umurutire igongona agucokie kigongona-ini
ngimenya raini yakwa na ya mutumia uyu to ni mutumia ni cianyitana na riu nduria ngwika ni guthaitha Ngai menye kiria ngutwara thiini wa nyumba ino ya Ngai nie ni ndakirathimirwo no andu tondu andu manjira mundu wa Ngai nyuaga thubu mundu wa Ngai ni tu ni wathire gicagi no wakiona tondu gitwaranite na nduru kuri andu megukorwo magikuririkana na ni ria ndaririkanirwo na gwitu ni kwari na tumawira twetfataranagia mbia ndierire nginya mami kana he kindu ndona na ndiamwirire kana he kindu ngutwara kanitha-ini tondu ni angiareheire upingamizi ndamenyire ngwitwara ngithie kigongona-ini ngineana mbaca ngiuga giki nikio ndateithio ni Ngai kuruta kundu guku na ndiarutire kindu kinini Saimo ria ndarutire ri ndungata no uria yanjirire yerwo ni Ngai egure githaburia kiria kinene maundu ma Ngai mekiriga iruge cai na igure migate mbeca icio ndarehe andu marianire akinjira nona githaburia gikiugwo kiaruga cai na andu manyuanira na marianira migate no riu we thiini waku ni gwekirwo kindu andu maririanagira na makanyuanira na magatuika akurathimwo na kindu kiu Ngai ekira thiini waku gutiri hindi gigathira ati roho wa Mwathani amwirire ni hindi anjitiriria gutheruka kiugo kia muoyo na gutiri hindi gikahwa na thiini wakwa kiria Ngai ekira gutiri hindi ngoma akahota kurwa nakio igongona riu riria ndarirutire uguo tondu hari maundu ndekire matatu thiini wa mucio ucio maria Ngai anjathire gwika na nigetha Ngai akuohore kiria nie menyaga no nginya Ngai akuhitukithirie karugendo na no nginya akuhitukithirie kamwaki-ini no nawe ungitikira gutua Ngai mwihoko waku gutire hindi ungiconoka Saimo reke ngwire uhoro uria wi wama nie ndeka uguo ngiruta igongona riu kigura githaburia kiu na migate na cai nona andu akanitha makirugirwo undu fani muno ono ndutangiciria no igwa roho ni araria undu gutaukirwo ati uguo andu amanyuanira cai na makenanira na maria migate na makenanira ri thiini waku ni gwekirwo undu andu marithikagiriria makagunika thiini waku ni gwekirwo undu andu marinyuaga na makaria magakenereruka riu nie ngikara gicagi gicoka ngiuma gicagi ndoka Nairobi Ngai akinjira igongona ria warutire kigongona-ini thiini wario ni ndatha kirathimo gikumage thutha nie kuma muthenya ucio muturire wakwa wagaruruka nginya umuthi utondu ni ndahinjite muno na ngaira muno nginya umuthi ndimenyaga kuria mwire waimire na ndimenyaga uria Ngai atheurire ni tondu wa kumutua mwihoko wakwa na gwitikira kumuigua kiria gitumaga tunyaririke thino tuturaga no cio ni undu ndina wira naguo 100% ni tondu wa kwaga guthikiriria Ngai na kuira mugambo wa Ngai ni ukuona Ibrahimu erirwo ni Jehova ndutira muru waku wa mumwe Isaka Ibrahimu ni ukuona ni angiari na nganja mundu ta mundu ni angiauririe Ngai ukunengere Isaka ondio mukuru ucoke unjire ndimurute igongona na Ibrahimu hari undu mwoi Ngai tu wa itheru na Ngai aiga ni aiga koguo Ibrahimu ndaigaga ati Ngai ahota ona ndari na meciria ma Ngai no ericukwo Ibrahimu ari nati atwarira Ngai mwana ucio amurutire igongona amurage atigwa atari mwana mena Sara gwikara uria gugwikara no tondu ni atuite Ngai mwihoko wake ri ndangiakuiga mugambo wa Ngai hindi iria oire Isaka ri akimumagaria kirima-ini akamurute igongona ri hau niho Jehova amukire akimwira Ibrahimu ni ndona wihokeku waku tiga kuraga muruguo oya ndurume ria igongona undutire igongona na kuma umuthi ni undu wa wihokeku waku ni ndagutua murathime aria magakurathima ni nie ngama aria magakurathima ni ngamarathima aria magakuruma ni ngamaruma aria makarwa bara nawe ni nie ngarwa bara nao ungienda Ngai aria iriko cia guturia wi murathime itikira kuigwa mugambo wa Ngai ucoke umenye Ngai ndangikuhenia umutue Ngai ndangihenania no ucoke umutue mwihokeku ati ndari hindi angikurehithiria undu uguconorithie na kiu nikio nginya akina Sadiraka mamenyete na nikio merirwo manyitwo maikio mwaki-ini magitikira Saimo umuthi twi nawe haha kungigia na kiundu gikwirwo ri tunyitwo tuikio mwaki-ini ni undu wa kuhunjia Jiona ta tungiamba gwitetera handu chini ya hema
ire itagwo nyuma ya hema kurathia atia no tugeria gwetetera tumuri athuri tutangiaria ndungitungika tiga uguo no muone mutike mwaki-ini mwaka no no ta imagine jana ici ni tondu wa kwihoka Ngai marera muthamaki weka muthamaki uriganeirwo maundu macio raria turakiona tawi muhingicanire ati Ngai uyu tutungatagira ni mwihokeku ndari hindi angiturekereria moko-ini macio maku na turenda gukwira atiriri muthamaki ona mwaki-ini uratuhe uhoro waguo ri angihota gutuhonokia ithu tukiuga Ngai witu hinya wake uria uigana na angiaga gutuhonokia we mwene atuneana moko-ini maku tunyarire ri no turage ri akukiriminio gutwika Ngai koguo hari we muthamaki gutiri undu turaririria we tua matua maku na ithu ni tutwita maitu mati tutingigarurukira Ngai yaku tukurumia Ngai iria iyama Ngai ya Isiraeli na ni ukuona maikio mwaki-ini muthamaki igaga atiriri riria athire kurora onire agwikitie andu atatu no aronana tondu Jehova Ngai ni kurukire agikarania na andu acio nigetha amagitire giconoko-ini kiria muthamaki endaga matunge na andu aria mari thu cia Ngai ndirenda gukwira atiriri Simon hindi iria yothe ungitua Ngai mwihoko waku na wigua mugambo wa Ngai no wathikire gutiri hindi thu ciaku igakubangira mibango ikuhote asa taru niereke ngwire na thiaga ndino camba muingi muno no ikayore oyo njikaraga na kayore oyo hunjagia ona umuthi uyu no kanitha gikorwo kasarani kuria thomaga no nginya kayore ni ngithiaga kila mahali ni thiaga hitukagira nginya haria ndahurirwo na mahiga mundu ungi anjuria wikaraga kundia mune ni njikaraga Saika hau Kayore Junction aje ni kone niwe ingenyire Nairobi thie ngaikare Nyanyuki ndingemuria niki ya andu acio mangikuhura ringi ngimwira reke ngwire acio marwaga nani nio Ngai eheririe Nairobi na nio Ngai eheririe area ria ndi ni tondu gutire hindi mundu wa Ngai abatie kweherera thu ciake thu cia andu wa Ngai batie gutuona ikora Ngai abatie kumomora miako ya thu ciaku atigire ni ciathira na ciauka muthamaki uyu hamwe na aria mathitangite akina Sadiraki norore wega muno Simon muthamaki eigire aya meguthitangite njamba ici ne manyitwo maikio mwaki-ini tuonekana ona no mahonoke kiugo kia Ngai kiugaga rurimbe rwa mwaki rwa macinire ona matari hakuhi rukimahukia na magithira andu a Ngai thu ciao ni kuningo cininagwo ni Ngai ndubatie kuhinga mirango ya biashara ati tondu hau ni harahingurire murogi ucio abatie kweheria biashara yo agutige hau tondu we na Ngai mwe kindu kimwe ari othe mehokete Ngai matihotagwo na ari othe metikitie Ngai gutire hindi makorira Simon ngikorwo wigite mwihoko waku he Ngai na ni ungenagia tondu we wi mwanake muhoreri muno wi muthuri muhoreri gwite muthuri tondu kira mutumia ono korwo kirio kamwana kanini ndi tha cia Ngai ugutuga ndirakwira ati Simon tatura utuite Ngai mwihoko waku tatura wihokete Ngai no mwihokere maundu maku nduri hindi ukenyenya ngwendaga kuga atiriri ni haria ngoragwo na haria ni ngoragwo ndugamite njui gutire hindi thu ciakwa ikahota na njui ona ingitegerwo mitego ni ndingikua asa ndiragikua niki korwo Danieli ni akuire no nditigire njuge ni Ngai ingikwihoka we ni ngukua andu aria wonaga maracimbirwo marima makagwa mo magakua makariganira andu acio he handu mategiranite na Ngai wega ono ngitegerwo mitego Simon ni gwitega maguru no ndungikua tondu Ngai ni arenda mitego yo gutege no rucia gutegure mitego-ini iyo agutware haria king'ang'a-ini wonwo ni andu ndunakua ugoci wake wa barare Ngai ndari hindi anabanga ndiro cia tuhu ati ndiro abange umuthi akimenya rucio no gaconoka abangaga umuthi Joshua ni gutungana na thu ciaku ni igukuhura ni uguikio njera ni uguikara ku mwaka ni ugacoka ume ni ngacoka nguhuthire thu ciaku ni ikona utugi wakwa thiini waku na ni kehoka ritwa riakwa riu ni andu aingi muno ni mahonokete ni undu wakwa ono guo raigua ni turahingura kanitha ndina cirika kamumu manyumaga thutha ona itare na kanitha na ingi ndimatwaraga kuu hunjagia ngamera ukai tuhunjie guku na bishop witu ni mwega muno by the way tondu ni ajira mutungatiri andu ayo othe moka kanitha ni undu waku tondu niwe mehokete muno hindi yo kahingura kanitha ni ngametikiria tondu ngamuhoera hamwe nao muthimo ambiririe ministry nao tondu mokite ni undu wa
utungata uria Ngai ekirite thiini waku nona mundu ucio ni mwega niguo ndenda kukwira atiriri Ngai ndari hindi ambagiriria bara atoi muico wayo no ngikona Ngai akurehithiriria kiundu kana saitani gikunina gikurage utigia andu guku magicira ni tondu wa uria uragitwo ni Ngai wo umenye kuri no ndu urahingicithanitie mathabu niguo ndirakwira Simon unginyitwo ni mikora na ndukanyitwo ndirakwira stiri undu ingigwika ma mundu wothe thakame ya mundu wange gitagaitika theta ya nyamu nima na kimba kia mundu wange gitakahutio ni mundu wina thahu niguo riu ungiona mundu agikua ri ndumenya mundu ucio hari na kaundu mataratwaranite na Ngai wega he handu urairuguriirwo ni Ngai ungikorwo akineza ndireka ni makwire no tukiuga no makue no tarora wone ndakwire gutiri mundu wanohoka Ngai agaconoka na Petro arakihingurirwo arahingũrirwo mirango kwanza muraikara mugutho gwa kamura Petro makorokoro na akaima thiini wa tumo 12 na agathie niguo esiritie ni akuragwo agakora ndanoragwo tondu Jehova ndari hindi aconorithagia andu ake andu aya ni tukwenda tumere matue Ngai mwihoko wao na macoke matue Ngai hinya wao na macoke maigue Ngai na mamwathikire no coke wihoke wi guoko-ini kwa Ngai wi thayu na ni urionaga wega wa Ngai na ni urionaga utugi wa Ngai murathimwo ni Ngai mugarure ngoro cianyu na mwitikire gutungatira Ngai na gutungatira Ngai ni kuri thogora Simon gutungatira Ngai ni kuri thogora no wire mundu garu ni no njire mundu atiriri ni hindi yo ndari na thina muingi muno Ngai anjirire ndware mbia kiwongona-ini arigwo uramwira atia warigire kwamba gwiciria urio kuiga biashara no ta wicirie ko ni ndaigire biashara ngoma cia gwitu no inganyumire thutha na no ingeninaga gutamba ciambe ciwega biashara kau tondu ni ndamba kwaga kuigwa uge wa Ngai reke ndimwire andu aya kaba kuigwa uge wa Ngai tondu uge wa Ngai no ri kuhonokia mogwati-ini no ngikorwo wanerutira igongona na nduri wona umithio wa ki warutire ndakwira eterera Ngai tondu andu angi ni makoragwo matukoranite na hujia tofauti na ringi ni warutithirio igongona ona ringi rinene muno riguturaga uigua tongithitaga mundu cia gucokeria no tondu ari ndungata ya Ngai ri tarutagarura witikio ugia atiriri nie ni ndahenirio no ni ndagarura njuge ti kuhenio ndahenirio nie ndatungatire Ngai ni tondu ni mawatungatagira Ngai ungikorwo muhoko waku wari urutire Ngai ri wegarura witikio wone watungatire Ngai na ki warutire amukira magetha makio thiini wa ritwa ria Jesu kana uyu atwarire ku kanekirie atia kana ndekiri uria mwarikanire we oya witikio wone wahandire mugunda wa Ngai na no kugetha no ngikorwo wakirutire waganu-ini ri ukugetha waganu ungikorwo warutire mehia-ini ri ukugetha mehia ungikorwo warutire uthingu-ini ri no nginya ugethe tondu Ibrahimu athire akiambata kirima Jehova akimwira ni undu wa gwitikira kunjathikira na ni tondu wa kwaga kunyuma mwana waku ona ari wa mumwe ni ndakurathima Ibrahimu na aria magakurathima ni nie ngamarathima aria magakuruma ni nie ngamaruma aria makarwa bara nawe ni nie ngarwa bara nao Jehova ararwa na thu ciaku na kurathime we utwirораgira na gutue murathimiku thiini wa ritwa ria Jesu amen gwiciria ukuhoera andu aya no mahe namba ya thimu amen andu aya reke tumahoere niguo na tucoke tumere mweri wa kana mweri 16 ni turaka kanitha Simon niguo na we muira wa uhoro ucio na ngoro yakwa ni koretwo iririirie na riririria rinene gwakira Ngai handu niguo ingigomithanagia andu tukahoya tukiaragia uhoro twaragia nginya mitambo-ini na ni twabangire fundraising iria igakorwo kanitha-ini o kuu Thomaga Kasarani haria maji mazuri ungiumira hau ingire na kibara kiu kiingirite ukore gate yandikitwo Golden Gate uingire nayo kanitha uria ugukora hau kianda wa mabati munene kuu ni kuo Thomaga na ni kuo harambe gakorwo andu no tumahoe matu support na ite na mabati twake kanitha wa Ngai mweri wa kana mweri 16 nigo twina fundraising ne mweri wa kana ugithira nie witikio wakwa ni ati kanitha wa Ngai wakwa wi mwambiriru haria tugakinyia na haria Ngai agatuhotithia reke andu aya tumahoere na tumarathire kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani toria uturaga moyo maandiko maku matwira Ayubu akiuga riu niarikia kumenya gutire undu ungibanga gwika ukureme we Jehova uhotaga maundu mothe no ni kuri aria magutuite mwihoko wao na ni kuri aria magutuite
hinya wao Ngai wa kigongona gĩa Isiraeli andũ a matwĩroragira nĩ twagarũra ngoro ciao nigetha magũtue mwĩhoko wao na nigetha magũtue hinya wao na nigetha magũtue hanyũkĩro rĩao na ũteithio wao hakuhe Mwathani meka ũguo Jehova ũmahonokia mogwati-inĩ no marathime Ngai o mũndũ wothe ũtarĩ na thayũ agĩe na thayũ mũndũ wothe wĩna ũndũ ũramũthumbũra ũmũthĩ nĩ twarathĩra ũndũ ũcio ndũkamũthumbũre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha na maithori kĩgĩa hamwe na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũtũraga muoyo twacokia ngatho twahoya na gwĩtĩkia amen amen amen. Wow, thank you muno. Na no namba okumahe rĩu. Hallelujah. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 44 47 85. Eo nĩyo mũngĩnyita nayo na no mũngĩ support wĩra ũyũ wa Ngai nayo na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Amen. Thank you muno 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 nĩ ndakena ndagĩka icio twagĩa nacio rĩ icio nĩ njega mũndũ aiguĩte kiugo kĩa Ngai tondũ kwĩragwo atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na gũtirĩ kĩnini gũtirĩ kĩnini kĩmwe tu nĩguo Jesũ oigire no gĩgũtũrie muoyo koguo ngĩoya kĩmwe tu ge Ngai ũmũthĩ nĩ ndagũtua mwĩhoko wakwa na ndagũtua hinya wakwa rĩu gwĩtũra tarĩu niĩ hwa kĩndũ mũnene mũno ndathoma maũndũ marĩa ndĩrabatara itaragĩbatara kwĩgia ndũregia actually ona nĩ ithuĩ twĩgiaga tondũ wa rĩrĩ Ngai akwĩrĩte ndekagĩrĩria mabataro maku imagine ndekereria mabataro maku na mathĩna maku na nĩ ngũgũteithia na kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ngũgũtemera njĩra ũguo rĩu ithuĩ kũrira tũkona wana tondũ wa rĩrĩ o kũrekere Ngai ndĩrenda kĩna no wamũrekereria na wamwĩhoka rĩu kĩrĩa kĩbataranagia nĩ wambĩrĩria gũcora kiu ũrenda nĩguo ũgĩcore by faith na wambĩrĩria kuga nĩ ndakĩgwatĩra gĩgũgĩũka Ngai ona na nĩkĩo wonaga andũ a tene maikaraga mũtũrĩre mwega mũno tondũ nĩ mamenyaga Ngai ũyũ twamwĩhoka gũtirĩ kĩndũ kĩega tũrĩaga na ithuĩ twĩtangaga tũkaingĩra maũndũ-inĩ nginya maritũ ona andũ amwe makaingĩra ũhoro-inĩ wa ngoma nĩ tondũ mathire mathiĩ hakiri ciao ciarũga tondũ ũndũ ũrĩa marenda nĩo marenda kwĩkĩra no matiraririkana atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũrenda hena mwenekĩo na mwenekĩo nĩ Jehova na no kũmwĩhoka na kũmwenda akũnengere rĩu igua kiugo kwagĩra ma na revelation niĩ hau tarĩu ngĩenda thimũ ĩno yakwa rĩ akĩrĩ ũkũhoya na ngwende na ũnyende yambe mboni ũrĩa wĩ mũtugi Simon we nĩ nyonaga ndũremagwo nĩ ũndũ ona ndĩrona wĩna thimũ igĩrĩ Simon nĩ njũĩ ona we no ũhe thimũ ĩno ma na nĩ njũĩ Simon we ndũngĩrega ũkĩhe tondũ nyambire gũkũgana na ndagũtua rĩu wĩ njamba ndũremagwo no ti ũke haha ũnyonie ona thimũ ingĩkĩonana gũkũ ũranjĩra kana Simon we nengera thimũ ĩyo we njoguaga no korwo ndĩranengera no thiĩ njethe na gũkũ kũmwĩra we nĩ ingĩakũhe no mũhoere ũcio wĩna matharaũ mũno thimũ nĩ ingĩakũhe no mũhoere ũcio rĩ ndinona wĩna gĩtĩo magara rĩu hau nĩho tũhĩngĩcanagĩria no ũngĩamba wonie Mũrungu ũyũ atĩ we mwega dadi na nowe wĩhoke wanyũmbire ndĩrona ndĩna magũrũ merĩ maitho merĩ nĩ ndĩrona wega nĩ ndĩraigua wega kawĩ kĩhoti atĩa Ngai hotaga gũthiĩ atĩa Ngai magara gacoka ningĩ thiaga mbabu atĩa ngeyoga ngekĩra nguo andũ makanjĩra ndĩcimati kawĩkaga atĩa kawĩnyendete atĩa ũkahe gĩa kũrĩa ndũrĩ wahingĩrwo nyũmba kaĩ watha atĩa Ngai yani ũkamũgana ndino ndarora ũrĩa wamĩũmbire nĩ ngegaga mũno ũhoti waku nĩ ũngegagia kamũtĩ gaka ndĩratigĩte ge kanini nĩ karaiha ndinona ũrĩa karaiha niĩ nyonaga o karaihĩte njikaraga nyonekaga nĩ gekũrũga ũũ ndona nyamũ cia mũtitũ no ciagĩa kũrĩa ta njĩra wamwĩra ũguo gacoka kamwe na tondũ wa maũndũ macio wĩkaga rĩ kaũtangĩhe 100,000 ciothe nĩ ciaku thahabu na betha nĩ ciaku kaũtangĩhe mirioni no twirite tũkũhoe na nĩ ũgũtũhe na ũgatwĩra tũkwĩhoke Ngai akĩrĩ o njogu igĩrĩ akwendia cia gĩthaka kũrehere mirioni ĩyo gũtũma mũraikathi wendie njogu igĩrĩ twarĩa mbere iyo Simon gwakwa gũtirĩ kĩndũ kĩagaga athiĩ na kũrĩa Kongo atũrange thahabu aziendia kũrehere tondũ Ngai kĩndũ gĩothe kĩ harĩ we na nĩ gwathana athanaga tondũ athanĩire Elija
agitwarwo irio ni maguru nima nona natwaragirwo mugate na nyama na Ngai ndangikurehere nduma ati na thubu aca kana madondo maria metagwo mix akurehera kindu kiega original chapu ukarehirwo mugate na nyama choma niguo ukegangara gacoka hau Elija ari no ni hatuthukire gathima Elija anyuaga tumai gathima-ini kau ta fresh keitu yoke Ngai arata itu na kwa Ngai ni kwega kwa Ngai gutiri hathara na nie ndi muira wa uhoro ucio na twehoka Ngai tutigaconoka twehoka Ngai maundu-ini me mothe mabataro maria winamo rekereria Ngai meciria maku na mathugundo maku maundu macio urabanga we banga menya ni ndirabatara kina na okorwo wi mwanake ni ndenda kuhikania rina na rina menyithia Ngai umwire Ngai riu maya nimo maundu maria ndabanga na nie ndirona ndiri na kindu mutigire mau mangi ni makuhoteka tondu atwirite tumuhoe na niwe twirite tumwihoke na aria mamwihokaga ndamaconoraga uguo ni kuga na kiugo kia Ngai ndimwire undu kiugo kia Ngai kihinya tondu uga kiugo kiria kiumite kanuni gake ni kaba iguru na thi cithire no kiugo giake gitigatwike giture kiugo giake giture uguo akwira umwihoke uguo niguo aramaanisha na ni mwihokeku muno riu ri abai muthagumie kiugo kiu na Ngai wa muoyo murathime ni tumwendete muno thina mbere gutu support. Thank you so much. Thank you. Jitagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing na muthi ni ndoka gugwitira product twinayo njeru turamita Matu Phase 9 ni mugunda mwega tutinitie broti cia 50 by 100 we on limit magana mana kuma Rami ni kundu kwina neighbors kundu kwina mai kundu kwina thitima turiganitie na cukuru wi haha wa muthi primary uri ukugura cash tukamwenderia 130 nake wa installment 150 wa installment abuku na 50 balance yari hena mieri 6 ugienda gutukinyira na namba itu ya thimu 0715999909 na no tucerere office itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 303 kakimwira mwe karibu na ndugetikire project ino ya Matu Phase 9 ikuhituke karibuni wote tayari.